Baba. Wegekeno muthenya baine Baba. Wegekeno muthenya baine Baba. Hallelujah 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 muthenya baine Baba. Twina gatha nĩ ũndũ wa muoyo. Wekete wega. Na ningĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wekete wega. Reke tũroiga. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wekete wega. Reke tũroiga. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wekete wega. Ũgima wa mwĩrĩ. Wekete wega. Mũthenya mwerũ. Wekete wega. Reke tũroiga. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wekete wega. Reke tũroiga. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wekete wega. Baba mũthenya mwerũ. Wekete wega. Ningĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wekete wega. Reke tũroiga. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wekete wega. Reke tũroiga. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wekete wega. Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Natupenda ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele. Natupenda ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Mwokozi ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Nakwajero ena lilimo ike. Toreto mwoma mesonereirie. Najumale no talimo ike. Neliaga neleine wa roho. Neliaga neleine wa roho. Neliaga neleine wa roho. Odonewe motokoria wamo. Neko sonereirie. Namasiole iria jamani. Ikeroa na mametamelo. Makero matake oteka. Neliaga neleine wa roho. Neliaga neleine wa roho.
Mũrĩega rũcinĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa. Twakwambararia mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku na tha ciaku na ũtugi waku iria itũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, Ngai ũgatũninĩra ona mathĩna na moritũ marĩa mangĩgirĩtie tũkorwo twĩ gũkũ. Twagũthaitha nĩgetha rĩu ũtũiguĩre tha, ũtũtherie Mwathani na ũtwamũre, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka ihinda rĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ magũkenie, nacio ngoro citũ irathimwo, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ tũrahe mawĩko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ya gĩathĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, karatathi namba 70, tũikare thĩ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩngũthoma maathani, tũrĩcokia harĩa kĩanda. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ: niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ mai-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ geka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona indo ciothe irĩ kuo na mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Tĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ, twagũthaitha. Thara ya mũthenya wa Baraka na Injili. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ thutha wa Epifani. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũraga hingo ciothe, na nĩwe wathaga maũndũ mothe ma igũrũ na ma thĩ ĩno. Thikĩrĩria mathaithana ma andũ aku nĩ ũndũ wa tha ciaku, na wĩtĩkĩre gũtũhe ũhoreri waku matukũ mothe ma mĩoyo itũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kuma Efeso mũrango wa 2
tukwambĩrĩria ĩmwe tũkinyie 19. Efeso mũrango ũcio wa 2 twambĩrĩrie mũhari wa 1 tũkinyie 19. Ona inyuĩ-rĩ, Ngai nĩatũmire mũgĩe na muoyo rĩrĩa mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mahĩtia ona mehia manyu marĩa mwarũmanagĩrĩra namo o mbere kũringana na ũrĩa gũtũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ, ona ũrĩa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩna hinya rĩera-inĩ ũtariĩ, o roho ũcio ũtabanagia maũndũ make rĩu thĩinĩ wa andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Ona ithuothe kwĩ hingo twatũire hamwe na andũ acio twathagwo nĩ merirĩria ma mwĩrĩ, tũkĩhingagia maũndũ marĩa mendagwo nĩ mwĩrĩ ona magecirio nĩ ngoro. Ona ha ũhoro wa kĩmerera-rĩ, twarĩ a rũciaro rwa kũrakarĩrwo o ta acio angĩ. Ĩndĩ Ngai-rĩ, tondũ wa ũrĩa tha ciake cingĩhĩte, ona tondũ wa wendani ũrĩa mũnene atwendete naguo-rĩ, o hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩatũmire tũcoke kũgĩa na muoyo hamwe na Kristo. Na rĩrĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio, na agĩtũriũkanĩria hamwe nake, agĩtũikaria hamwe nake kũrĩa igũrũ twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩgetha mahinda-inĩ marĩa magoka akamenyithania ũrĩa wega wake ũingĩhĩte mũno kũrĩ ithuĩ, nĩ ũrĩa atũire atũtugaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ ũndũ-rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndwoimanire na inyuĩ ene, no kũheo mwaheirwo nĩ Ngai, na ndwakiumanire na mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegoce. Nĩ gũkorwo nĩ inyuĩ wĩra wa moko make tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩguo twĩkage ciĩko njega o iria athondekeire o mbere, nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Mweri 11. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, taririkanagai ũrĩa ũhoro wanyu watariĩ tene, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ ha ũhoro wa kĩmwĩrĩ, na inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga, nĩ arĩa metagwo andũ maruaga. Na rĩrĩ, kũrua kũu no ũndũ wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, mwatũire mwamũranĩtio na Kristo, na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja, mũtigatuĩke o ngwatanĩro ya Isiraeli, na ha ũhoro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo mũtiarĩ aho, na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra ona mũtarĩ na Ngai. No rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesũ-rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo, amu nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe, agĩgĩtharia rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie, naguo ũthũ-rĩ akĩũnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake, naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩaninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo. Agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ umĩte harĩ acio erĩ, na amaciarithanie ũguo, na ningĩ nĩgetha atũme mũtuĩke mwĩrĩ ũmwe, amũiguithanie na Ngai na ũndũ wa mũtharaba, tondũ ũrĩa aninĩte ũthũ naguo. Agĩgĩũka akĩhunjanĩria ũhoro wa thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie, ona thayũ kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie o nao. Nĩ gũkorwo nĩ tondũ wake we ithuĩ iruka cierĩ tũtikagirio tũkinye harĩ Ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa roho ũmwe. Mweri 19. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ndio maana tunasema iende mbele.
rekei tuthome uhoro mwega wa uhonokio witu toria wandikitwo ni Johana murango wa mbere tugithoma kuma muhari wa 29 injiri ya Johana murango wa mbere tukiambiriria guthoma muhari wa 29 aria mena mavuku ni karatathi 1205 na muthenya uyu ungi akiona Jesu agiuka arorete kuri we akiuga atiri onei gaturume ka Ngai karia gagutwara mehia ma kirindi uyu nowe ndoigire ati thutha wakwa ni eguka mundu ugite mbere yakwa nigukorwo arikuo mbere yakwa na ndiamui onanie ende uguo ende niguo agikure Isiraeli nikio ndokire ngibatithanagia na mai onake Johana akiheana uira akiuga ni nyonete roho agiikuruka akiuma iguru ahana ta ndutura agiikara iguru riake na ndiakimũĩ onanie ĩndĩ ũrĩa wandekirie ngabatithanie na maĩ we anjĩrire atĩrĩ ũrĩa ũkona roho agĩikũrũkĩra agaikara iguru riake ucio niwe ubatithanagia na roho mutheru na ni nyonete na ngoimbura ati uyu niwe muru wa Ngai ingi muthenya uyu ungi Johana agikorwo arungie mena arutwo ake eri agicuthiriria Jesu agicera akiuga onei gaturume ka Ngai na warutwo acio eri ni mamuiguire uguo aria magikirumirira Jesu nake Jesu akihuguka akimona mamumite thutha akimoria ni atia mukwenda nao makimwira atiri Rabi uguo naguo wataurwo ni takuga murutani uraraga ku akimera ukai ni mukuona magigithie makiona kuria araraga na magiikara nake muthenya ucio kwari tatha 10 andu acio eri maiguire Johana aria na makimurumirira umwe wao ni Anderea muru wa nyina na Simeon Petro we akiamba gukora muru wa nyina Simeon akimwira atiri turi kuona Mesia na rio ritwa riu rigitaurwo ni atiri Kristo akimutwara kwi Jesu nake Jesu akimurora akiuga atiri we tiwe Simeon muru wa Jona ugutuo Kefa riu nirio litagwo riu nario ligitaurwo ni Petro na niguo ihiga injiri irathie na mbere karatathi ka namba 73 turorete mutharaba tumbure yatwitikitie na ciugo cia witikio wa Nikea nijetikitie tigagai kwigira utonga guku thi kuria indo iriagwo ni tunyamu ta muthwa na irotaga
na kuria aici maturikagia makaiya no mwigire iyo tonga iguru kuria indo itariagwo ni tunyamu ta muthwa na itarotaga na kuria gutari aici maturikagia makaiya. Bwana asifiwe. Ithuothe tuikare thi kwaya present.
Nĩ ngwenda kũria Sunday School Department metĩkĩre moke nĩgetha ma present indo iria tũkũhoera nĩguo tũthiĩ na mbere na service. Sunday School Department. Ndũgamia wega nĩguo nyone mbere. Kiamura na iko itiragamba rĩu ngwenda mambe macigambie nĩgetha tũigue nĩ iragamba nĩgetha tũcoke tũcihoere. Ningona Jesu yatora hariwe ruremero rwakwa rwakira gamoinera igũrũ wega mwathani werire Samweli tũtĩagĩra andũ maũthĩ mwaigua ta si njega koguo no tũciamũre. Okay, ĩno nĩ project ya Sunday School na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Sunday School nĩ njega mũno tondũ nĩ ĩrĩ arata na koguo nĩ marĩ arata mamasapotaga mũno thĩinĩ wa wĩra ũyũ na ĩno nĩ part ĩmwe ya wĩra wa Sunday School na macini this drum set nĩ tũkũmĩamũra nĩgetha ĩtũmĩkage kanitha-inĩ ũyũ na tondũ yakiuma gũkũ ũmũthĩ tũtikamĩcama rĩngĩ rĩu tũgũcenjia tũtige kũhũra ĩrĩ ũmũthĩ
twambe tuinene eno njeru nigetha tumirugurie niguo tugicoke tuthie na mbere. Sunday school, arutania Sunday school hamwe na ciana, thengio muno, mwathani amurathime mugithie na mbere gutungata. Twina drum set, twina tablins na nituguciamura, na tondu tablin ni igiaga maguru, ici itikagie maguru. Drum set itithiaga, no tablin ni iceragirwo muno ikagia maguru igathie, tugakorwo tutiri. Koguo ni cia kigongona giki itikaumage nja unless mukorwo murathie na Sunday school kundu. Reke ituhoe. Baba, ni tugugucokeria ngatho na ni tugugutia muno ni undu wa utugi waku na tha ciaku nyingi iria utukinyeirie. Ni wega ni undu wa wira wa Sunday school thiini wa kanitha uyu. Titheru mwathani ni tukuonete ukiwambararia ukiruta kuma level imwe ukinyia level ringi, na nikio twina gitumio giothe gia kuga mwathani ni wagiriire. Tukwenda gugucokeria ngatho ni undu wa effort iria imikitwo nigetha tugie na drum set. Ni wega ni tondu wa Sunday school, ona ni wega ni tondu wa the friends of Sunday school aria matungataga hamwe nao na makamahotithia gukinya ha makinyite. Mwathani ni tukwenda gugucokeria ngatho na twamukira drum set ino na tablins si muthithu wa kanitha uyu kuri indo cia kuhuthagirwo thiini wa kigongona giki wira-ini wa ciana. Twaguthaitha nigetha Ngai aria othe marisi handuraga macihandurage na ugererekereri na umenyereri munene, na nigetha ithe witu wa matu-ini iture ikugocithagia thiini wa giikaro giki. Na twakuhoya itikanoimagario ni mundu oro wothe wina matanya o mothe makunyarira kanitha uyu. Ngai ni twakuhoya nigetha we ucimenyagirire o toria umenyereire indo iria ingi ciothe mwathani utuhete. Twagiciamura ici riu twacituranira na indo iria ingi ciothe iri thiini wa kanitha uyu, tondu ni twi cikuo ciothe nigetha ikugocithagie. Twaciamura thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Muriu na ria Ngai Roho Mutheru. Wira uyu wa Sunday school rotura utheremaga thiini wa kanitha uyu, na ciana iria ciothe iria ithomagira guku Ngai twaguthaitha utunyitire nigetha itigage kura. Tuhe kioneki kinene mwathani kia uria twagirirwo ni gwika nacio after Sunday school, na nigetha kanitha uyu wigire na riri na ugocithagie ritwa riaku o thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Thank you very much. Riu no cihuthirwo kuma Sunday no turathie na ikimenyererwo wega, na nicio tukuhura riu kuma haha tugithie na mbere na ithuĩ tu enjoy kana tiguo. Praise team. Turainĩra Ngai, rekei tũrũgame kanitha. Turainĩra Ngai ũrĩ muoyo, hallelujah, Jesu. Ya Jesu Kristo, Jesu Kristo, hallelujah, Jesu Kristo, hallelujah, Jesu Kristo. Turagosha Ngai ũrĩ muoyo, Ngai ũrĩ muoyo, turagosha Ngai ũrĩ muoyo, hallelujah, Jesu Kristo, hallelujah, Jesu Kristo, Hallelujah, Jesu Cristo. hallelujah, Jesu Kristo, Hallelujah, Jesu Cristo. Kurugera Ngai ũrĩ muoyo, Korogera Gayore Moyo. Korogera Gayore Moyo. Hallelujah, Jesu Cristo. hallelujah, Jesu Kristo, Hallelujah, Jesu Cristo. Hallelujah, Jesu Cristo. Hallelujah, Jesu Cristo. itigakuga baba ndewaga, Tondũ nĩyo njoĩ mbere ũrĩa ngũĩ, nĩndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũũraga na ũguo. Na niĩ ndore gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndore gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Ene waire marũa ma bata
Ujonereria njĩra ya igũrũ Ndingĩrigwo kuga nĩ wega tondũ nĩ watuire ithaga rĩa ngoro Thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri Ndongaragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri Ngorete igũrũ ngone wega wakuo Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ Nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru Na ũkĩnjĩra ndona mathĩna Ũrere mothe ngĩgwĩtaga baba Nĩkĩo ndoiga Wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie Tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete Tũgĩkorana tũkĩgimara Kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke Na kũgoca ĩndarĩrĩ rĩa mũri mahĩndĩ matananoga Na kũgoca ĩndarĩrĩ rĩa mũri mahĩndĩ matananoga Ũkĩrĩa ũtũngĩtanagio na ũithe wa maroho Ũkĩrĩa ũtũngĩtanagio na ũithe wa maroho Akũgoca ĩndarĩrĩ rĩa mũri mahĩndĩ matananoga Akũgoca ĩndarĩrĩ rĩa mũri mahĩndĩ matananoga Ndona ũngĩ ndona Ngai toyo ũgaganageka ndona Ngai ndona ũngĩ ndona Ngai toyo ũgaganageka Ndona Ngai toyo ndona ũngĩ ndona Ngai toyo ũgaganageka Ndona Ngai toyo ndona ũngĩ ndona Ngai toyo ũgaganageka Ndona Ngai toyo ndona ũngĩ ndona Ngai toyo ũgaganageka Ndona Ngai toyo ndona ũngĩ ndona Ngai toyo ũgaganageka Hallelujah Amen
mbere na kwira Ngai ni wega tumucokerie ngatho ni undu wa gutuhe mwaka wa 2023 turagerete mwaka wa 2022 na turona irathimo cia Ngai nyingi ona mwaka uyu ni turetikia ni agutuhe kirigiriro atuhe unene wake atuonie njira ni tondu ni Ngai mwihokeku tumwire ni agirire na gutiri ungi take we no tuheaga gya kwihumba agatuhe irio cia kuria ona agatwikira maundu maingi ni tondu ni Jehova njire ni thengio Ngai ni twagutia ni twakuinamirira twaiga we Ngai munene na twaiga we Ngai mutheru na twaiga we Ngai utahotagwo Ngai the witu ni twaikira murango-ini uria Ngai the witu tukenda kurathimwo niwe ni tondu we wiki tu no warathimanaga kigongona kia matu-ini Jehova Ngai the witu cuthiriria ngoro citu cuthiriria meriria maitu kigongona kia matu-ini ona Ngai the witu wone meciria maitu riu twikire maini giaku Jehova Ngai the witu tugitia unene waku ni tondu maundu macio Ngai the witu mothe ni utwiriire ati riria tugoka kirima-ini giaku Ngai the witu ni ugatuhingiria na nikio tukire muthenya wa umuthi Jehova Ngai the witu tukwira ni wagiriire kuma Januari ino muthamaki mwega ni utwaranite na ithui uratuhe kiumia kia mbere kigongona kia matu-ini uratuhe kiumia gia keri kigongona kia matu-ini ona riu Ngai the witu muthamaki mwega turi kiumia ga gatatu turaikira muthamaki mwega ni tukwenda kuona hinya waku na wihokeku waku ni thengio Ngai the witu ni twahera mehia maria Ngai the witu mangituma turanwo nawe ni tondu Ngai the witu ni tuonete muthamaki mwega ona tugeciria kigongona kia matu-ini ona tukaima nja ya wega waku kigongona kia matu-ini na tondu we niwe utwirite tha ciaku ni nyingi mwathani Jehova Ngai the witu itire iroma kigongona kia matu-ini ati twagwita muthamaki uri tha ni ugutuiguira tha na nikio tukiri ha muthamaki mwega riu twina family ya St. Mark Mukui kigongona kia matu-ini ni tukite tukienda kurathimwo niwe maria mothe Ngai the witu tuonete kigongona kia matu-ini itikira Jehova Ngai the witu gututheria riu turenda gutherio niwe muthamaki mwega ni tondu gutiri ungi ngihota gututheria tiga we Ngai the witu thakame yaku iraitirwo mutharabai-ini niguo turetwaragiriria kigongona kia matu-ini urahurwo mituna 39 kigongona kia matu-ini iria Jehova Ngai the witu muthamaki mwega etwaragiriria ni tondu Ngai the witu wi wa ma ni thengio Ngai the witu twaneana bururi witu mwathani hau tukinyete ti ithue na ti kwagirira gwitu tukineana president moko-ini maku Ngai tukineana munini wake muthamaki mwega tukineana honge ciothe cia thirikari Ngai the witu muthamaki mwega turaiga wi Ebeneza na ni tuwi Ngai the witu tukinina mwaka uyu Ngai Jehova Ngai the witu muthamaki mwega no tukara haritwa riaku ni thengio Ngai the witu bururi witu ni ukurugama bururi witu muthamaki mwega Ngai witu ni ukuririkana ni tondu Ngai the witu ciiraniro ciaku ni na amina naguo kanitha waku mutheri uroregarwo na thakame ya murugo Jesu Kristo mwende wi mwako-ini maku na cio ndungata ciaku mwathani iria we amuriire iria igutungatagira muthamaki mwega Ngai the witu tukineana mu bishop witu mwathani ona akibishop muthamaki mwega ari othe merunguro kigongona kia matu-ini Ngai the witu twaranaga nao mahe hinya mwathani Ngai the witu mahe ugima wa mwiri niguo Jehova Ngai the witu riria wa matuma kigongona kia matu-ini Ngai the witu magagutungatira Jehova tutikuriganwo ni kanitha witu tukiririkana iria dini witu Grace mwikage wega
ungiro muninira ndwari ciothe muthamaki mwega o hamwe na aria matungataga nao kigongona kia matu-ini na family ciao muthamaki mwega twakioya kanitha uyu wothe congregation yothe mwathani Jehova Ngai ithe witũ aria mothe mokite na aria me mĩciĩ-inĩ kwao muthamaki mwega aria matoretio nĩ ndwari matangĩhota Ngai ithe witũ baba wa matu-inĩ kwĩrehe nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai ithe witũ makinyerie wega waku na ithuothe baba wa matu-inĩ muthamaki mwega tũgĩkũrutĩra igongona rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki tũkiuma gũkũ mwathani Ngai ithe witũ tũkorwo tũrathimĩtwo nĩwe ona rĩu baba wa matu-inĩ muthamaki mwega tũraneana Sunday school mwathani aria mambĩrĩirie na mokire tene muthamaki mwega ona teens aitũ mwathani Jehova Ngai ithe witũ nĩ makũrutĩire magongona mangĩrotuĩka ma gwĩtĩkĩrĩka English service muthamaki mwega mathoma na rĩu nĩ marĩkĩtie kũinũka na ithuĩ rĩu tũrĩ kuo twĩkĩku service Ngai ithe witũ ĩkana ithuĩ ũrĩa ũkwenda muthamaki mwega twerekereria ngoro citũ na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũtungatĩre o ta ũrĩa ũkwenda reke igongona tũgũkũrutĩra Jehova Ngai ithe witũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka rĩu baba wa matu-inĩ twerekereria moko-inĩ maku tũkĩmenya kũna nĩ ũiguĩte muthamaki mwega na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ wega-inĩ na ũtugu wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen Bwana asifiwe. Tuguthi na mbere na mahoya ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta secretary nĩgetha oke atumenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ na agĩka ũguo na ithuĩ tũkorwo tũkĩharĩria arĩa mokĩte na gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho ciao makorwo magĩka ũguo. Secretary nĩ ũngĩroka harabu thutha ũcio nĩ tũgũkorwo na gũcokia nĩ tũgire Sunday tũrehe karimũ tũrimũ twitũ tũbunje tũtũrehe ũmũthĩ thutha wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 tukorwo twĩharĩirie kũrehe tũrimũ. So karibu sana secretary nĩgetha ũtũhe maũndũ marĩa me mbere. Mwathani agocwo kanitha mwathani agocwo. Happy New Year. Happy New Year. Nĩ mwathani mwega tondũ nĩatũkinyĩirie ihinda rĩrĩ twĩ Sunday ya gatatũ thĩinĩ wa kanitha witũ. Wa mbere nĩ kũria kana hena mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ ko twĩna mũgeni warũgame nĩgetha tũgeithie. Hone kana tũtirĩ na mũgeni twĩnake harĩa no nengererio kameme gaka nĩgetha tũgeithie. Muriega kanitha injitagwo Wahoi ndirĩ mũgeni no gũka njũkĩte gũkĩgeithia andũ na tũtirĩ na ũru tũrĩega Ngai nĩ mwega na nĩ tũgũkĩonangana mahinda magĩthianga. Asanteni sana. Thengiũ mũno ona arĩ ũmwe witũ ũyũkae kaingĩ ihinda rĩrĩa ũgũkorwo wĩ gũkũ. Toguo twaririkanio nĩ Leader Jane ũmũthĩ nĩguo tũracokia tũrimũ twitũ na kwoguo twĩthagathage nĩgetha ihinda rĩa kinya tũgĩcokie. Kũrĩ aciari arĩa othe mararĩ na ciana cia class 8 iria irarĩkirie last year nĩ tũraririkania atĩ bursary ya mwarimũ Kabathei ĩkuo nĩ ĩraheanwo nĩ kũheanwo na kwoguo mũndũ wothe ũkwenda kana wĩna mwana nindĩ ũtangĩhota kũrĩha school fees magĩtwo form 1 nĩ arorio oe form kũrĩa Karura ka Nyũngũ primary school. Na hena mawatho haha tũrerwo andũ arĩa makuoya fomu airĩtu makorwo makinyĩtie 270. Mũirĩtu ũrekĩte kĩgerio akorwo akinyĩtie 270 nake mwanake
akorwo akinyitie marks 250 magana meri ma 50 na mwana ũyũ no nginya akorwo imite matũra-inĩ maitũ matandatũ, koguo ti andũ a nanja, nĩ andũ a gũkũ gwitũ. No nginya akorwo either imite Jerusalem, Galili, Nazareth, Judea, Bethlehem kana Macedonia. Na fomu nĩ irioyagwo kuma rũcinĩ thaa 3 nginya thaa 10, na koguo no nginya icoketio by Friday mweri 20. Woya fomu ndũkaige mũciĩ, nĩ ũiyũrie na ũcokie tondũ nĩ igahingwo mweri 20. Hau hangĩ nĩ tũramenyithio nĩ evangelist atĩ irathi nĩ ikwambĩrĩria, na koguo angĩkorwo wĩna mwana kana onawe wĩ mũndũ mũgima nĩ ũkwenda kwambĩrĩria kĩrathi gĩa kũbatithio gĩa kũigĩrĩrwo moko, wĩyandĩkithie thutha wa service tondũ irathi nĩ ikambĩrĩria mweri 15 wa February. Kuma kũrĩ Mothers Union Department nĩ maratũmenyithia atĩ gĩthomo kĩa Jumatano gĩgakorwo kĩrĩ itũra-inĩ rĩa Judea kwa wa Mũkami kana ũrĩa twĩtaga wa Kamash, harĩa hakuhĩ na kwa wa Joram, nĩkuo tũgakorwo na gĩthomo kĩa Mothers Union thaa 9. No tũraririkanio nĩ our chair lady wa Mothers Union atĩ atumia othe arĩa mũre mambĩrĩrie gũcokia tũbuku nĩgetha tũkĩerũhio. Nĩ tũĩ o mwaka nĩ twerũhagia tũbuku, na koguo atumia harĩa mũigĩte tũbuku mũthagathage nĩgetha mwambĩrĩrie gũcokia. Kuma kũrĩ Youth Department nĩ tũramenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna werũhia wa ũtungata wa youth na wĩ kũrĩa Sigona kanitha-inĩ wa ACK, na koguo a youth othe nĩ marorio mathiĩ kũrĩa Sigona nĩgetha makerũhie ũtungata wao. Na nĩ tũramenyithia atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩa the whole diocese, koguo mũyuthi wothe ũkwenda kũmenya ũhoro ũyũ one the chairperson kana Moses Ngigĩ. Mũndũ wothe ũkwenda kũmenya ũhoro ũyũ ũrĩa kũrathio one Moses Ngigĩ. Maũndũ marĩa tuma namo ma kanitha mahana ta ũguo, na rĩu haha twĩna imenyithia tofauti. Wambere tũramenyithio gĩkuũ kĩa Jennifer Wambui wa Thairũ, nĩ mwana wa mũtigairĩ Mwendonĩire Edwin Thairũ na Rahab Thairũ, kĩrĩa kĩonekanire na ndwari ya gũthĩnjwo mũtwe thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Andũ na arata nĩ maracemania kwa mũciĩ mũirinĩ harĩa hakuhĩ na gacĩra ga Gathiga kũharĩrĩria mathiko. Mathiko magakorwo kwao mũciĩ Jumaine mweri 17 kuma thaa 5. Mathiko magakorwo kwao mũciĩ mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 5, na nĩ maratũhoya tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mwathani aromũrathima mũkĩharĩrĩria gũka. He kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wanjirũ wa Mbũgua kana nyina wa Wanja wa Mami na Kariũki, kĩrĩa kĩonekanire Jumatatũ mweri 9 o mweri ũyũ. Andũ nĩ maracemania kwao mũciĩ kwa wa Mami nĩ ũndũ wa mahoya na kũbanga mathiko marĩa magakorwo kuo mweri 18 ũyũ tũrĩ, na nĩ wetatũ gũcia nĩ Wednesday, tũrerwo nĩ mweri 18 wetatũ
kũrĩa kwao Kamango, na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Barnabas Kamango thaa 5. Nĩ gũgũcemanio ũmũthĩ thaa 9 nĩ ũndũ wa mahoya na gũcaria gĩcunjĩ gĩa kũrĩha bill. Kĩmenyithia gĩkĩ kĩrehetwo nĩ our former area dean, ũyũ nĩ mother-in-law wa mũtungatĩri Francis Njuguna. Nĩ mũĩ mũtumia ũyũ nĩ akoretwo mũrwaru kwa ihinda na rĩu nĩ arĩkĩtie kũhurũka, na nĩkĩo nĩ tũragĩtwo tũnyitanĩre nao tondũ mena bill na harĩ ngĩo ya mathiko. Kwoguo angĩkorwo nĩ ũkũhota gũthiĩ no ũgĩthiĩ Kamango, ũrĩa ũtakũhota gũthiĩ no akĩripoti na haha vestry nĩgetha agĩtarĩrio ũrĩa egũthiĩ. He kĩmenyithia kĩngĩ kiumĩte kũrĩa Kabete, obici ya constituency. Nĩ tũramenyithia atĩ thutha wa mĩaka 2 nĩ gũkoragwo na warĩrĩria wa projects, maũndũ marĩa tũngĩenda twĩkĩrwo thĩinĩ wa matũũra maitũ, na kwoguo nĩ tũretwo kũrĩa Kĩrangarĩ Primary School mweri 18 wa Januari, na nĩ Jumatano thaa 7. Kwoguo nĩ ũndũ wa ũkũria wa matũũra, andũ magagĩrutĩra magĩthiĩ kũrĩa Kĩrangarĩ nĩgetha tũkĩheane maũndũ marĩa tũkwenda twĩkĩrwo nĩ thirikari ĩno, na tũgĩkĩaga gũthiĩ tũtingĩmenya ũrĩa tũrenda. Kwoguo andũ makĩharĩrie nĩgetha magathiĩ kũrĩa Kĩrangarĩ Primary School thaa 7. Haha hena kĩngĩ tũramenyithio andũ mareĩta Panama Solutions, na aya maretana nĩ ũndũ wa ciana iria arĩkirie cukuru cia class 8 na class 6. Nĩ maroiga mena seminar, na seminar ĩno ĩ kũrĩa Kingsmaid Academy, na nĩ gĩtarĩirio maũndũ maingĩ haha, na kwoguo mũndũ ũngĩenda kũmenya makĩria nĩ tũgũkĩiga harĩa notice board nĩgetha ũgĩthome tondũ kĩna maũndũ maingĩ kĩrendekana. Charges nĩ 2,199. Kwoguo mũndũ ũkwenda kũmenya mũno ũhoro wa counseling ĩno no athome kĩmenyithia gĩkĩ harĩa notice board. Mau no mo maũndũ marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa moyo amũrathime. To appreciate Assistant Secretary witũ ũmũthĩ. Thank you Florence. Kwaya tũhei rwĩmbo andũ arĩa mena tithe, rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũka tithe thanksgiving, arabu rĩu tũcoke twĩharĩrie kũrehe tũrimũ. Kwaya.
nema mwathani twendaga gũtherio nĩ thakame ĩyo yaku tondũ noyo ĩgĩtũtheria tũthere kũna. Nĩ tũkwĩnyihia mũno twĩ mbere-inĩ yaku Ngai mwene hinya wothe. Ithe witũ tũgĩgũcokeria ngatho. Ithe witũ tũkĩneana ndungata ici ciaku, ciana ciaku mwathani, aya mathikĩire kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwĩraga tũrehe icunjĩ cia 10 cia indo iria ciothe ũtũheaga mwathani, na nĩgetha tũranwo na kĩrumi gĩaku Ngai. Ithe witũ nĩ tũgũgũcokeria ngatho Mũrungu ũtũraga muoyo. Nĩ ugĩte arĩa mathikĩra kiugo gĩaku ũguo Jehova we wĩ igũrũ, nĩ ũkũmanangĩra cianangi iria ciothe cianangaga mawĩra maitũ na mĩgũnda itũ. Ithe witũ ũreka ũguo kwĩ ndungata ici ciaku. Ũcoke ũhingũre ndirica cia igũrũ mwathani, kĩrathimo gĩitĩkage ta mbura Ngai. Ithe witũ tondũ twĩte tũkũgerie wone ũrĩa ũgũtwĩka, na tondũ twanakũgeria na tũkona ũrĩa wĩkaga mwathani, nĩkĩo tuoka Ngai twĩnyihĩtie mũno. Na Ngai ithe witũ tũgĩcoka gũkũhoya icio ingĩ citigarĩte Ngai ithe witũ 90, ũcirathime Jehova, matanya na merirĩria marĩa tũrenda gwĩka nacio makinyanĩre na guogoci waku wonekage. Kĩrathime ici ndungata ciaku rĩrĩa cikumagara kwĩ rũcinĩ kana irĩ ikũhũndũka mũciĩ, rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ yao magitagĩre. Na ithe witũ eka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Twakĩhoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũguo Jesũ Kristo mwathani witũ. Mwathani akĩmũrathime na mwĩke wega. Aya, acio angĩ marakarehe tũrimũ na tũreherwo gĩkabu haha kwaya, tuthiĩ na mbere. Turehe tũrimũ, nĩ mũĩ nĩ tũigaga tũrimũ kũringana na mũndũ mbeca iria akoragwo atuĩrĩire o kĩambĩrĩria kĩa mwaka, akorwo ũcĩbaga ciringi o mũthenya, kana nĩ 5 kana nĩ 10 kana iria ũkoragwo wĩtuĩrĩire. Nĩ twanĩrĩire Sunday, rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũka. Mũndũ ũteharĩirie ũmũthĩ hena mweke wa kukarehe Sunday. Bwana asifiwe. Kwaya tuthiĩ mbere na mũke, karibuni, kikabu kĩ haha. Thank you.
Thank you. Andũ a kanitha madukani ihinda rĩrĩ rĩega rĩanyu mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo, na nĩ rwĩmbo rumwe please, tondũ twĩ thĩinĩ wa service ya gĩathĩ nĩgetha tũhote gũthara mathaa. Marĩkia ũguo nĩ tũkũhe mũtungatĩri mweke nĩgetha atwarĩrie. Andũ a kanitha madukani mũngĩrĩ haha nĩgetha nake mũtungatĩri oke atwarĩrie, na nĩ rwĩmbo rumwe please. Mwathani ndathimwo gũkũ thĩ njetereire Jesũ acoke tũinũke njetereire Jesũ acoke tũinũke nĩ rwĩmbo rwainirwo arĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka Thengia nĩ tondũ wa mweke ũcio na nĩ tondũ wa kũgathĩrĩria Mwathani. Mũtungatĩri karibu. Happy New Year. Happy New Year. Haya mwaka ndũrĩ ũrakũra na tũtikionanĩte. Happy New Year. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ atũkinyĩrĩirie wega na mwaka ũmenye nĩ mwerũ rĩ nyina wa Mwaũra akĩrĩ gũkũ. Nyina wa Mwaũra nĩ ũkwenda kũgeithia kanitha ndagĩka ĩmwe ndakwĩra aroka na bagi aroka kũgeithania na bagi ũka tu ithe wa Mwaũra ekũ kana akwĩrire ũke wĩika ekuo ithe wa Mwaũra ni nĩ mwaka mwerũ wa kĩrathimo
Angĩkorwo nĩ nyina wa Mwaura wĩ gũkũ wĩ mwega ndũkĩreke ngũgeithie handũ ha cirika yothe. Bwana asifiwe sana. Haya ngũhe kameme ndagĩka ĩmwe. Ithe wa Mwaura wĩ mwega. Happy New Year. Oh, good. Nĩwĩkire wega nĩ kũrehe nyina wa Mwaura. Mwathani agocwo mũrega kanitha. Ngai akumio mũno. Akumio mũno. Nĩ ngũgoca Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ niĩ ndĩ haha. Na rĩtwa rĩngĩkorwo nĩ gwa Kathoreki ngĩbatithio njĩtwo Miracle kĩama tondũ rĩu ndĩ kĩama kĩa Ngai ndũgamĩte mbere yanyu tondũ mwaka ũcio ũrathirire kuma mweri wena ndikoretwo ngĩũka nyũmba ya Ngai, ndikoretwo ngĩhota maũndũ makwa na ndĩmwĩre ndĩ o mũhonoku. Ngai nĩ ahonoketie kinyanagia na thaa ĩno ona ihinda rĩrĩ. Ũyũ nĩguo kanitha wakwa mĩaka 46 nĩ ndĩrataraga. Ndikĩtio hanini njitane cai wa 50 years wĩtagwo Jubilee. Rĩu kĩhinda-inĩ kĩu kĩa mweri wena he ũndũ wangorire rũcinĩ o rĩrĩ ndĩraruga cai na ngĩigua mũtwe o rĩrĩ ndakĩra macani na nĩ iria ndĩroya njĩkĩre wagambata bomu o haha gatagatĩ. Niĩ ngĩigua rĩu ũrugarĩ ũraikũrũka na mĩena yothe na ngĩigua ruo na ũcio ũrugarĩ ũrathiĩ ndaiguire kĩndũ kĩranunga thakame. Thakame ĩranungĩrĩra ruma niũrũ. Ithe wa Mwaura ũyũ mũthuri wakwa hĩndĩ ĩyo arĩ metha-inĩ etereire no ndĩrakĩruga cai. Macani nĩ ndaikirie no gũthiĩ kuoya iria ndioire iria. Nĩ ndaremirwo. Ngĩigua ũndũ itarĩ ndaigua tondũ he mũrukĩ ndĩraigua rĩu maniũrũ na hena ruo ndĩraigua ũhehu kana ũrugarĩ ũraikũrũka umĩte na ngaigua mũrukĩ ũcio nĩ wa thakame. Andũ a Ngai ũndũ ũcio warĩ wa naihenya mũno no ithe wa Mwaura arĩ metha-inĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ he ũndũ ndaigua na ũndũ ũcio nĩ mũritũ no tũthire thibitarĩ rĩu wĩharĩrie. No mbere ya twĩke ũguo reke tũhoye. Na ndamũtarĩirie na ngĩmwĩra nĩ haha hatuĩka mũkiha tondũ ũcio nĩ ndĩraigua nĩ mũkiha watuĩka tondũ thakame ndĩramũigua ĩkĩnyũrũrũka na gũkũ ona ngingo gũkũ mũmero thĩinĩ na maniũrũ nĩ ndĩraigua kũringana na we ũrĩ thakame nungaga. Tũtiarĩire marĩgu no nĩ ndamwĩrire reke twambe tũhoye. Tũkĩhoya na no niĩ ngũhoya ndĩrera Ngai niĩ nĩ ndĩrenda ihinda rĩngĩ Mwathani ihinda rĩakwa ti rĩkinyu na ũhe ihinda rĩngĩ. Ngĩthaithana na ngĩmwĩra ĩta mũtumia wa Mwaura nĩ akĩmwĩtire na tũgĩthiĩ thibitarĩ. Twathire niĩ hatirĩ kĩndũ ndaiguire rĩu kumanagia na ũguo ndamwĩrire na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndacokire kũmenya kinya ũkiri-inĩ wa thikũ ingĩ ta hakuhĩ 30 ndĩ ũkiri-inĩ. Niĩ mũrona haha Mwathani agocwo. Ngai witũ akumio ti kĩama. Ngĩthiĩ magĩũka tũkĩharangĩria na makĩnyingĩria no nĩ ndahoithirie na tũkĩingĩra ngari. Kĩndũ ndirikanaga kana ndacokire kũririkana no bump iria ci harĩa Aga Khan. Twagire ũteithio kũu Mpisha tũgĩthiĩ Aga Khan kũringana na ũrĩa rĩu njĩragwo ũyũ nĩwe ũngĩmũhe ũhoro ũcio wega na ndekũmũhe ũmũthĩ. Ndĩrenda nĩ ndathire na ngĩamũkĩrwo na ndiahotire rĩu kũmenya ũndũ ũngĩ no nĩ ndirikanaga nĩ ndatahĩkire bumps-inĩ icio cina hau. Mau mangĩ mothe rĩ nĩ ndagĩtarĩ na Ngai. Mwathani agocwo.
kinyanagia na muthenya wa umuthi tondu niona thibitari ndiui kiria ndariaga ndiui kwari wodi namba cigana ona ndiui ndawa iria ndaheagwo ona thithi wa ndagitari ndiui mwathani witu agocwo thikũ 27 Ngai witu akiri mwega na niĩ ndĩ haha miracle kĩama ya Ngai na ithe wa mwana nĩ no amugeithie niĩ ndikũmwĩrĩte tondũ rĩrĩa ndarwarire no kũmwĩta ndamwĩtire nake nĩ ndĩramenyire rĩrĩa ũgaiga nĩ ũgũthiĩ kanitha noguo ngakwĩra mwathani agocwo ihinda rĩgĩkinyire na nĩ wega ona gwaka ona gũkũ gwitũ nĩ tũbatithanagia koguo kuma ũmũthĩ nĩ twagũcenjia rĩtwa tũrĩ gwĩtaga kĩama tondũ githĩ ti kĩama kĩa Ngai aya nyina wa Mũrũiga nĩ egũcokia ngatho tondũ we nĩwe ũĩ harĩa mwathani amũrutĩte actually andũ arĩa mamuonete thibitarĩ nĩ moĩ ũrĩa aroiga tondũ nĩ moĩ hatĩka ĩrĩa yarĩ ho nene mũno no tondu wa wihokeku wa Ngai nĩ amũheire mweke ihoya rĩrĩa ahoire atĩ Ngai amũhe mweke wa gũtũra Ngai nĩ amũhete na kũndũ ũguo nĩkĩo oka haha rĩu ndiũĩ haya ndiũĩ kana nĩ kũrĩ andũ ndĩraiguire makĩina ndingĩriganĩrwo nĩ gũcoka haha maundu mothe makiagĩrĩra ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo ndĩracoka kuga nĩ wega no kũhoya tũkũhoya tũtikanariganĩrwo kuga nĩ wega nĩ tondũ mwathani nĩekĩte maũndũ manene rekei tũcokie ngatho Ngai warĩa me muoyo nĩ twagũtĩa mũno twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku mũnene ona nĩ ũndũ wa tha ciaku ũhoro wa muoyo nĩ waku we nĩwe warĩ hamwe na bamĩrĩ ĩno rĩrĩa kwagĩire nditi nene mũno ya mũrimũ na gũkĩgĩa mũrimũ gũkua thikũ nyingĩ no ũritũ mũnene mũno no Ngai we nĩ wokire na rĩrĩa nyina wa Mwaura agũkaĩire akũhoire ũmũhe matukũ mangĩ ma gũtũra na ti-itherũ Ngai kuma mweri wena nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonete ũnene waku na nĩ tuonete ũtugi waku na nĩkĩo oka haha gũcokia ngatho kuga nĩ wega tondũ mwathani nĩ ũmũririkanĩte thengio nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake arĩa makoretwo marũgamĩte hamwe nake mũthuri wake na ciana ciao ithe witũ wa matu-inĩ ona arata na bamĩrĩ arĩa manamatirĩrĩra ona arĩa manakua mũrigo wa kũhoya nao nĩ twagũcokeria ngatho Ngai twagũthaitha nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmũrathima ũmũhe matukũ nginya aiganie tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru amũkĩra igongona rĩao rĩa ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao ũmarathime mwathani ona ũmeke wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru amen mwathani athiĩ na mbere kũmũrathima na kũmwĩka wega mũtũre mwendete Ngai ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo ndĩracoka kuga nĩ wega Bwana asifiwe twekwo wega tũkoiga nĩ twĩkĩtwo wega na nĩ wega kũruta igongona rĩa ngatho tondũ mũndũ nĩwe ũĩ harĩa Ngai amũrutĩte Bwana asifiwe
Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ rwega na nĩ rũthaka, na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũkinyĩtie haha na nĩ atũrathimĩte na njĩra nyingĩ mũno. Ndakorwo ngĩciria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga karimũ, na nĩ tũtigĩkuaga karimũ no karimũ gaikaraga ngoro-inĩ cia andũ, na ndakorwo ngĩciria ũmũthĩ korwo twacokia tũrimũ tũigĩte tũrimũ twitũ o mũndũ ciringi 10, ciringi 10 no ngaikĩre nyingĩ, nĩ iria tugaga tũkombaga thimũ-inĩ. Ndona ũmũthĩ ũngiuma mũthenya mũnene, nĩ mwĩ tũngĩaruta mbeca cigana ũmũthĩ? Tũngĩaruta mirioni 1 na ngiri 95, o mũndũ aheanĩte ciringi cigana? 10. Korwo no tuge o mwaka ndauga maita na andũ 300 tondũ nĩguo rekondi citũ ciugaga, korwo tuiga o mweri o mũthenya tũrĩcokagia ngatho na kĩbaũ kĩmwe tu, ũmũthĩ tũngĩarehe ciringi mirioni 2 na ngiri 100 rĩa 90. Icio ti mbeca nyingĩ na ti harambĩ, no nĩ mũndũ kũruta ciringi 20, tondũ ciringi 20 ũngĩabatara kũrehe ciringi 7,100 rĩa 90 ũmũthĩ, no tondũ tũtigĩkinyĩte hau, tũtikĩrĩe mwĩhĩtwa wa mwaka ũyũ, tuge tũkĩhingũra Januari ya mwaka ũyũ nĩ tũkarĩci mirioni cigana? 2 hatarĩ kwĩhatĩrĩria, tondũ nĩ kĩbaũ, na Ngai nowe mwĩhokeku na nowe gũtũrathima. Githĩ to tũhote? Na maũndũ manene no meke atĩa? No mekĩke. Ndĩrĩigwo gũtũ ndĩrenda tuone project ya Mũcatha, rĩu andũ a studio tũthiĩ Mũcatha, tũgũthiĩ Mũcatha tũrĩ o haha. Mwaka nĩ ũrathirire na nĩ tũigire rĩrĩa twarĩ na mũthenya witũ wa Family Sunday, mbeca iria twarutire nĩ cia gũtheria gĩthaka, na gĩthaka gĩatherio githĩ gĩtigĩcokaga gĩgakwo, na twarĩkia kũrĩha kuota nĩ twarĩkanĩire na tũkiuga o mweri nĩ tũrĩkagia kĩndũ thĩinĩ wa project ya Mũcatha nĩgetha twambĩrĩrie kwĩharĩrĩria, tondũ nĩ mũkĩũĩ ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩngĩ tũtingĩikara oro ũguo tũrĩ moko matheri. Na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩa twatuire itua atĩ twarĩkia kuota nĩ tũkwambĩrĩria kũiga o mweri gĩcunjĩ kĩigana ũna, Ngai nĩ atũteithĩtie, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũhotete kũiga thĩinĩ wa account itũ ya mwaka ciringi 400,000. Na gĩtũmi gĩa tũige ciringi 400,000 mũtikorie o 400,000 tu, gĩtũmi gĩa tũige 400,000 nĩ tondũ mbeca iria twahothire kuma hĩndĩ ĩyo mũthenya wa Family Sunday, na nĩ mũkawona ũrĩa twahotire kũhe andũ othe irio nginya magĩtũtigĩra irio tũrigagwo kũrĩa tũgũcitwara tũcaragia andũ a bara, nĩ twahũthĩrire makĩria ma ciringi 300,000 tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũrutĩte twĩ hamwe. Koguo korwo tũtiarĩ na Family Sunday, tuge mbeca icio ciothe nĩ tũkũiga, nĩ tũngĩrakorirwo twĩna ciringi 700,000 bengi iria tũraigĩte, no nĩ ũndũ nĩ tũkwenda kũrĩanĩra na kũnyuanĩra 300 tũkiuga twĩcokerie ngatho. No ka twakĩhĩtirie? Nĩ twahĩtirie gwĩcokeria ngatho, kwĩhura rũkũngũi nĩ ũndũ wa wĩra mũnene ũrĩa tũrutĩte mwaka mũgima. Koguo mbeca iria twakĩhotire kũiga nĩ ciringi 400,000. Mbeca iria tuonganirie mũthenya wa Family Sunday, tuonganirie ciringi 709 na ciringi 100, 709,100. Tũgĩcoka nĩ kũrĩ member ũmwe wa development committee, tondũ members a development committee na PCC nĩ twarĩkanĩire ithuĩ nĩ tũkũiga o mũndũ 10,000 nĩgetha tũgĩe na mwangĩrwa wa kamĩtĩ ĩyo, tũgĩkorwo twĩna member ũigĩte ciringi 10,000. Tũkĩhinga mwaka 31 December, account itũ ya gũtheria gĩthaka tũrahingire mwaka ĩna ciringi 1,000,000 na ngiri 100 rĩa 19 na ciringi 100. Haya, mũtingĩkĩ appreciate wĩra tũrutĩte.
gukorwo Ngai atũteithĩtie tukaiga mirioni ĩmwe hau ũguo kamwena-inĩ, na ici ti cia kuota, itirathi kũrĩa kuota. Ici nĩ project itũ ya mũcatha tũrambĩrĩria, tondũ tũramĩambĩrĩria na wĩtĩkio, nĩ ũndũ nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Koguo kuma September nĩ tũhotete gũkĩiga, nĩ tũrasavire mirioni 1 na 119 na ciringi 100. Na nĩ ndĩretĩkia andũ arĩa tweranĩire nĩ tũkũruta mbeca o mũndũ 10,000 kamĩtĩ, nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Ndiramenya studio nĩ kĩĩ kiri ũmũthĩ, tondũ nĩ ngwendaga tuone project ĩyo. Na kumagia rĩu twĩna meciria ma atĩ kwambĩrĩria rĩu o rĩu kũrĩ tene nĩ tũrĩũkaga na ihiga. Sunday tũgĩũka kanitha nĩ tũrĩũkaga na ihiga. Ihiga we nĩwe ũkũmenya ihiga ũngĩgũra ihiga rĩa mbeca cigana, kana itoguo. No ti mũhothi wa kawaida, kũrĩkoragwo kĩondo kĩa ihiga na nĩ kũrĩkoragwo mũhothi wa kawaida na maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩgetha twambĩrĩrie gwaka akaunti ĩno. Na nĩ njũĩ twĩna Ngai no tũhote gwĩka maũndũ manene mũno. Na tondũ mũrĩ Agĩkũyũ, Gĩkũyũ kiugaga kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Rĩu nĩgetha tũtikae kũigua kĩmũrigo gĩkĩ gĩgĩtũritũhĩra mũno, ũma nĩ atĩ no tũrĩka harambee in the course of the year. No Ngai atũteithie, tondũ tũrĩrũgamaga o Sunday tũkarũgama na mũndũ ũmwe, o Sunday tũkarũgama na mũndũ ũmwe, mũndũ ũmwe akarũgama hahe mũgeni, atuĩka mũgeni o kĩrĩa nakĩo, tũgacoka ithuĩ angĩ ithuothe tũkarehe ihiga. Na rekei ndĩmwĩre, out of experience, ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno, tondũ ithuĩ tũngĩĩtĩkĩra maũndũ no meke atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa twakaga kanitha witũ wa Ruko, tondũ kanitha wa Ruko pati ĩrĩa nene mũno nĩ ĩrĩa makire twĩ nao, nderire acirika mũthenya ũmwe, inyuĩ othe mwĩ gũkũ mũngĩrora, nĩ hinya mũno mũndũ oime na njĩra oke akũ approach ũtuĩke mũgeni wa gĩtĩo, tondũ wa harĩa kũigaga agwĩkĩra mathabu, ndonaga to ngĩtuĩka kĩ mũgeni wa gĩtĩo. Na ngĩmera kuma rĩu mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ ndakũhe rũtha rwa gũkanandĩkwo kandi-inĩ mũthenya ũmwe, ũgakua mũthenya ũmwe tugage nĩ watuĩkĩte mũgeni wa gĩtĩo no gekĩrwo kandi-inĩ. Koguo mũndũ wothe nĩ ekwĩheana nĩgetha atuĩke kĩ mũgeni. Na gũtuĩka mũgeni wa gĩtĩo rĩ ti atĩ nĩ ũke na mbeca nyingĩ, nĩ ũikare kũringana na harĩa Mwathani akũigĩte, tondũ mũndũ ndakĩheanaga kĩrĩa atarĩ. Na kũndũ ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ no tũtuĩke ageni. Tũgĩaka kanitha ũcio andũ acirika nĩo merutagĩra magatuĩka ageni, na nĩ twakoragwo na ageni 40 na ndũmake, ũkaruta kandi banchi cigana ũna, ĩyo ĩna andũ 10, ĩyo ĩna andũ 8, andũ acio othe magoka. Ti hinya menaguo mũno, no kĩrĩa mũndũ athiĩ acaria na kĩrĩa ũcio ũngĩ athiĩ acaria tũkarĩkĩrĩria ci mbeca kĩ ci mbeca nyingĩ. Ngĩthiĩ kuo ndakorire mekaga harambee marutĩte mbeca nyingĩ mũno, makaruta 49,50. Harambee ya mũthia ĩrĩa ndekire Ruko twarĩizire ciringi 3,200,000 na 200,000, na tũtiarĩ na mũgeni, no akristiano merutĩire. Ũmwe akoiga niĩ ndaheana mwanake wakwa, ũcio ũngĩ akoiga na niĩ ndaheana mũirĩtu wakwa kũrĩa arĩ, tũkĩmobilize andũ na ũhoro ũyũ ũgĩka atĩa ũkĩhotekeka. Andũ a Mũkũi, githĩ onawe to ũgĩtuĩke mũgeni ona kana ũgoka na 1,000 no nĩ ũgatuĩka kĩ. Koguo kuma rĩu tambĩrĩria kwĩra wĩ mũgeni, nĩgetha makinya marĩa tũgũkinya tũgakorwo na ageni aingĩ, nĩ ũndũ wa kwĩyendera o mũndũ na mũigana wake. Wa 10 oke na 10, wa 5 oke na 5, ũrĩa ũkũhota mirioni oke na mirioni, tondũ hau nĩho Ngai amũkinyĩtie. Na hĩndĩ ĩyo wĩna 5 ũgoka wĩ shoulder high, ĩni ũgĩkinyĩte hau Ngai agĩgũkinyĩtie, kana itoguo. Ĩni ndũkahũthio, tondũ ũrĩa o mũndũ aheanaga kũringana na kĩ na kĩrĩa nakĩo. Koguo na ũngĩkaigua mũndũ nĩ oka na mirioni na we uma na 5,000, ndũkoige atĩ ciaku is a drop of water in the ocean. No, nĩ maĩ maingĩ na Ngai nĩ agwĩkĩte maũndũ manene. Koguo kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mwaka ithuothe
ndakuhe gitio gia kwandikwo harambe-ini gutiramakania uria uhana ukandikwo kandi-ini ya harambe muthenya umwe wa mithenya na uke wiyuritie muno wi mugeni na tugakuhe giti kiria giikaraga mugeni tondu yo gakorwo wi mugeni wa muthenya uriku wa muthenya ucio kuma riu tuhoe Ngai na wambiririe kwira Ngai nie ni da possess gutuika tondu twitaga ageni magoka nima nimegukirehe indo no tuhoyaga makoimagara na kirathimo ithuĩ tugatigwo uria gwatarie kiambiriria noguo gutarie riu na no ukorwo nikio tutatheremaga tondu irathimo citu ituraga ciikaga atia ciumagaraga riu ni hindi ya gucokereria kirathimo giaku koguo nigetha muthenya ucio gukahoerwo ageni ukahoerwo kirathimo kiu githiaga na andu angi ona egituike giaku. Bwana asifiwe. Twi hamwe ni turaiguana ni tuguthie hamwe ni tugutuika ageni ona nie ngiri mugeni ona ni no muhaka nduike mugeni nawe wi mugeni koguo ndukae kwiira ati nduri kiria wina kio nikio Ngai avatairio nikio na wira uyu twahota kuruta tuone ndunaturituhira tondu o mundu ni arugama ki ithenya-ini riria ririake kiu nikio kioneki gitu na Ngai atuteithie nigetha ithuothe tutuike vision bearers tondu mwe ndigugitura guku kioneki giki ndui tutigukirikia December githie gigithiaga na nikio turakuvatara we nigetha nie ria ngakorwo itari kuo kioneki gikathie igathie na mbere. Mwathani amurathime na mwike wega na mureke twambiririe gukaga na ihiga o Sunday tugoka na ihiga o Sunday tugoka na ihiga tondu ngiri itari na ciringi imwe ndingitwo ki ndingitwo ngiri tukihoe Ngai aturathime na nigetha o hindi tukonaga ihiga na mwaka uyu ni witu na ni ukurika tondu kwi Ngai uhotaga maundu. Thank you very much. Thank you area Dean ni tondu wa kioneki kinene. Bwana asifiwe. Nigetha twiharirie ngoro citu kuigua kiugo kia Ngai tukuina nyimbo iria njeru 323 nacio iria nguru 257 na no ruo tukuhothana ruo koguo tukuka twiharirie kuigua kiugo kia Ngai tucoke tuhothe tutigirwo tu ogwataniro theru nigetha tugwatanire hamwe thiini wa ushirika mutheru muthenya wa umothe. Kwaya 323-257 turugame. Oh
mwathani we niwe ututiragira githithi ugatuninira kieha ugaturuninira ruo ona ugatuninira maithori na ugatuhe kiene gia gutheka ringi twagucokeria ngatho tondu ni ukoretwo wi hamwe na ithue na ni utwaranite na ithue na mwaka uyu wothe Ngai uthirite ugatumenyerera na ukareka tuone mwaka wa 2023 ni undu wa tha ciaku twaguthaitha nigetha tukiambiriria mwaka uyu Ngai na haria tukinyite utwarane na ithue tutongorie tondu tutari nawe gutiri undu orono mwe mwega tungihotaria na ithue mwathani mahinda ma na undu wa kiugo giaku nigetha gikire ngoro citu hinya ona gituhe uhoro wa guthie na mbere o twirigireire utonga munene uria tuigeire iguru o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen. Mwathani arogocwo o ringi ni ngwenda gucokeria mwathani ngatho muno muno ni undu wa ihinda riri atukinyiritie umuthi ni gatagati ka mweri wa mbere wa Januari na ni tha cia Ngai citukinyitie na njuge ni honokete Jesu ni mwathani ni angenetie ni andeithĩtie kũrũga mwaka ndĩna ũira mwerũ ona akandeithia gũthiĩ na mbere na nĩ ndĩrauga nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi tondũ ti itherũ nĩ nyonete wĩhokeku wa Ngai njikarĩte harĩa thĩ ndaririkana rĩrĩa mwathani ahonokirie ndĩ kairĩtu kanini Januari 17 1982 nginya ũmũthĩ ndona ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga gũtũũria nĩ kũrĩ Ngai ũmenyagĩrĩra na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na nĩ ndĩrakena tondũ mwathani arandirikania kĩambĩrĩria gĩtirĩ na bata ta kĩrĩkĩro koguo na ngĩonaga mĩaka ĩyo ũrĩa ĩthiĩte na ngona wĩhokeku wa Ngai ndaigua kwĩra mwathani nĩ ngwenda kũhonoka rĩngĩ Januari 17 nĩ mũthenya wa Jumaine ngoka kĩgongona-inĩ kũhonoka rĩngĩ nigetha nyambĩrĩrie ũhonokio wa mwaka ũrĩkũ ũhonokio wa rũgendo rũngĩ na nĩ wega mũndũ kũgĩa na mũthenya wake no gacokaga kĩgongona-inĩ ugathaitha Ngai nigetha akuhe hinya wa guthie na mbere mwathani ni mwega ni angenetie itanariganirwo tondu mundu ni wakiriganirwo muthenya wa Sunday kwina service ya kuhingura mwaka ya diocese kigomano kiria githiagwo ni intercessors na mundu ungi wothe ungienda guthie ni gakorwo gacarage muthenya wa Sunday afternoon ni gakorwo na mubishofu na ni wega tukiigue ni itu muno na tuhoe Ngai nigetha atuteithie guthie na mbere umuthi ni muthenya wa goro tondu Ngai ni atuhete guo muthenya wa Sunday ndarikirie nyengo cia ni kio mwanjagire tondu kirie mutungatiri wa wakoretwe murwaru kuma December na koguo matigikoretwo mena mundu hakuhi nao na Ngai akihe mweke wa guthii kumatungata muthenya wa Sunday na mwamukire ngeithi ciao tondu icio ni cia Bwana asifiwe muthenya wa Januari 1 ucio mundu athiaga guthoma kwao mucii akahoya hinya mweru wa guthie na mbere no Ngai no mwega tondu no ndagika atia tondu no ndoka koguo ndicireire kumute no ni undu wa maundu macio makiri kuo tuthie na mbere tukihoyagira andu akirie nyana mutungatiri wao Ngai amuhe neema nigetha akihote gucoka gutungata nigetha na ithue mawira maitu mahote kuhutha mwaka ucio urathirire thimu itu ni irathirire iyo turaragia uhoro wa practical ministry kana ni uhoro wa utungata uria mwathani atuhete tutungataga na njira nyingi muno na ni ngwenda kumucokeria ngatho muno tondu Januari ni riria twandikirire ni twahingura kindu twetire ithanduku ria Ngai ithanduku riu ni rihete andu aingi muno muno irio mwaka-ini uyu niguo kana tiguo gwiciria kuguo matura-ini ni mukoretwo mukiigua mururumo ithe itiguo na ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho tondu ni kwiheana gwitũ ithuĩ ta shirika tukihunjia na indo citu na turakinyira family nyingi muno na ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho ni undu uhoro ucio ngiuge atiriri ikumbi tutinahinga tondu mwaka ni urahingire koguo ikumbi no riguthie naki ikumbi no riguthie na mbere na ni wega ni undu wa utungata wa goro uria Ngai aratuteithirie gutungata twi hamwe na ni njui no tuguthie na mbere na gutungata mwaka uyu twinaguo ni mwaka ungi mweru na turi thimu iria tuhetwo thiini wa diocese gikuyu rimwe ni kihinjaga muno tukarigwo ciugo ici rimwe tugucitaura atia tondu thimu itu ya mwaka uyu iraria uhoro wa ownership and servanthood na uhoro wa ownership ni uhoro wa mundu kugia na kindu giake kana itiguo ni kindu kia mundu gukorwo ena kindu giake na arikia kugia na kindu giake
kũrĩ naguo ũhoro wa gũtungata, na kũndũ woguo kwĩna ũhoro wa kũũni na ũhoro wa gũtungata, tondũ no ũũni kĩndũ no ũremwo nĩ gũgĩtungata, no ũgĩe nguo njega mũno no mĩũni, no ũremwo nĩ kũmĩmenyerera ũmĩtwarage mũgũnda ĩgatue mĩramba na ya mbeca nyingĩ na yage gũtuĩka kĩndũ kĩna kĩene. Na mwaka ũyũ muoroto witũ nĩ gũtuĩka andũ mekwĩgwatĩra na maramate. Ngwĩciria kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩega, nĩ kwĩgwatĩra na kũramata kana gũgĩtungata o ũrĩa tũngiuga. Na ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ mũnene kana muoroto ũrĩa tũhetwo na kiugo kĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wakĩo mũno nĩ ũhoro wa atĩ ithuĩ tũtirĩ agendi na hĩtũki rĩngĩ, tũrĩ ene itũũra. Tũtirĩ agendi na hĩtũki rĩngĩ, no tũrĩ ene itũũra. Tori ũcio mũriganĩtie nake atĩrĩrĩ, we wĩ mũgendi ka wĩ mwene itũũra? Mũrie ka nĩ mũgendi ka nĩ mwene itũũra. Tondũ ndũĩ mũgendi nĩ mũndũ ũrahĩtũka. Mũgendi ti mũndũ ũkoragwo akurĩirie handũ, no nĩ mũndũ wa kwĩhĩtũkĩra, mũndũ mũhĩtũki kana an alien, mũndũ ũtarĩ wakuo. Kiugo gĩa gĩthũngũ kĩrauga ũhoro wa an alien or a foreigner. Na mũndũ an alien or a foreigner nĩ mũndũ ũikaraga bũrũri ũrĩa ũtarĩ wake, na hihi rĩngĩ na rĩngĩ ona ikaraga chini ya maji. Nĩ mũndũ wĩ bũrũri ũtarĩ kĩ? Ũtarĩ wake. Na mũndũ ũikarĩte bũrũri-inĩ ũtarĩ wake ndarĩ benefits nĩ kĩ? Umithio mũnene wa maũndũ marĩa me ma bũrũri ũcio ta mũndũ ũrĩa mwene bũrũri. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna umithio mũnene gũkĩra mũndũ ũrĩa wokire agĩũka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na agĩikara kuo na ikaraga ũguo na ndarĩ aheo kĩndũ gĩtagwo citizenship. Na nĩkĩo ndakwĩra ũrie mũndũ ũcio mũriganĩtie, we wĩ mũgeni kana wĩ mwene itũũra? Tondũ mũgeni nĩ arĩ guoya, kana toguo? Kũhana o ta ũrĩa ũthiaga gũcera kũndũ. Ũngĩthiĩ gũcera kũndũ ũrare, mũndũ ndahotaga gũkĩra rũcinĩ. Nĩguo kana itiguo? Mũndũ ndahotaga gũkĩra tondũ onokorwo gwaku ũkagĩra thaa 11, ũkagĩra thaa 11 tondũ nĩ ũmenyaga ndokĩra thaa 11 thiaga 1, 2, 3. Gũkũ woka gũcera rĩ, ndũĩ design yakuo, no ũkorwo design yakuo nĩ ya gũkĩra thaa 3. Rĩu mũndũ agĩikaraga o rĩrĩa akegarũra, kana waigua nĩ gũkĩrirwo tene ũkarigwo njũkĩre kana ndige, ũkarigwo ndokĩra rĩ ngũthi gwĩka atĩa. Ũgeni wĩ mathĩna maguo. No mũndũ ũrĩa mwene mũciĩ, thaa iria endaga gũkĩra gwake nĩ ciokagĩra, na thaa iria endaga gũkoma nĩ ciakomaga. Kĩrĩa endaga kũrĩa nĩ kĩarĩaga, na ũrĩa enda gũikara nĩguo enda gũikara. Bwana asifiwe. Rũgano rũrĩa tũthomire thĩinĩ wa waraka wa Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Aefeso mũrango wa 2 warĩ na karũgano kau, na karĩ karũgano karitaritũ mũno, tondũ tũgĩthoma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ tũthomire ũhoro wa andũ arĩa manyũrũragia arĩa angĩ na makamatharau mũno tondũ nĩ mametaga andũ arĩa mataruaga. Nĩ kwarĩ na mũhĩrĩga wa the Jews, andũ a Jew kana andũ arĩa magĩtagwo Isiraeli. Andũ acio nĩ marĩ na mũtugo wao, na gĩkĩ kĩarĩ kĩrĩkanĩro kĩao kĩa Ngai na Ibrahimu kĩrĩa tũthomaga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria chapter number 17. Ngai agĩta Ibrahimu akĩmwĩra nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro kana tũgĩe na kĩrĩkanĩro nawe, a covenant with you, mwana wothe wa kahĩĩ waciarwo mũhĩrĩga-inĩ ũyũ no mũhaka aruithagio. Na nĩkĩo gĩatũmire ona Jesũ tondũ arĩ wa mũhĩrĩga wa Ayahudi akinyia thikũ 8 agĩthiĩ akĩruithio nĩgetha hanane na kĩ? Na mũhĩrĩga wao. Yarĩ an identity, na rĩu thakame ĩno nĩyo yarĩ the seal of the covenant. Makĩrĩkanĩra na Ngai atĩ no mũhaka andũ acio magerage process-inĩ ĩyo. Nao andũ aya angĩ metagwo Ayunani o matiarĩ na ũhoro, tondũ ona gũtirĩ kĩrĩkanĩro marĩkanĩrĩte na Ngai ta kĩu. O ta ũrĩa no mũthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iria iruithagia na nĩ kũrĩ ingĩ, koguo ti ũndũ mũgeni na noguo kwahanaga.
na andũ aya arĩa marĩ Ayahudi nĩ marĩ na kamwĩtĩo metaga andũ acio angĩ Ayunani mamonaga nĩ andũ matuĩtwo an outcast. No Paulo agĩũka akĩenda kũrutana doctrine ĩngĩ ng'eni kana njega na ya sama ĩrĩa yatũmagaga andũ othe maiganane, tondũ twĩragwo ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtirĩ Mũyahudi na gũtirĩ Mũyunani, gũtirĩ andũ arĩa mataruaga kana andũ arĩa mataruaga, tondũ ũhoro ũrĩa mũnene na nĩguo Paulo oigire, ũhoro wa mwĩtĩo ũcio warĩ na Ayahudi wa irua warĩ wa kĩmwĩrĩ tu na wakoragwo wĩkĩtwo nĩ mũndũ. No akĩenda kũmera nĩ kũrĩ na irua rĩngĩ rĩa na thĩiniĩ rĩrĩa rĩtekagwo nĩ mũndũ, rĩrĩa rĩkagwo nĩwe Ngai we mwene, na njĩra ĩngĩ no twarithio ta ũrĩa tũroiga nĩ level ya maturity, nĩ ũhoro wa exit from one corner to the other. O rĩu githĩ tũtirakĩrĩ na ciana citũ cianake iria iragimaririo nĩgetha itige gũtuĩka tũgĩciĩte ũrĩa tũciĩtaga, tũtige gũciĩta ihĩ, no cituĩke andũ agima. Transition ya kuma one stage to the other. Paulo akĩra andũ kwĩna ũhoro wa kuma one stage to the other, na ũhoro wa kũgimario nĩ Ngai, tũrutwo level-inĩ ĩno tũtwarwo level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nayo level-inĩ ĩno rĩ nĩ ĩrĩa ya andũ gũkũrwo ũkombo-inĩ wa mehia makĩmerera marĩa mambĩrĩirie mũgũnda-inĩ wa Edeni kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria mũrango wa 3. Na ibuku rĩa Kĩambĩrĩria mũrango wa 3 rĩ, Ngai Kĩambĩrĩria mũrango wa 3 ũtanakinya rĩ, mũrango wa mbere na wa kerĩ rĩ warĩ wa mũndũ woyaine na Ngai, na wa mũndũ watũraga na Ngai, na wa mũndũ wehumbĩte Ngai, na wa mũndũ waceragĩrwo nĩ Ngai. Mũndũ Ngai marĩte kĩrĩko, na Ngai akera mũndũ ndũkanarĩe mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ, no iwe ĩngĩ yothe nĩ ndakũhe. Mũndũ ũrĩa wahĩtithirie kana kĩndũ kĩrĩa kĩahĩtithirie mũndũ kĩo gĩtiarĩ kĩrĩkanĩro-inĩ, ona gĩtiarĩ ho gĩkĩrwo gĩtikanarĩe, no mũndũ nĩwe werĩtwo ndũkanarĩe. Koguo mũndũ nowe wahĩtirie, tondũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kwĩra nyamũ ya thĩ, tondũ ona nyamũ ya thĩ rĩrĩa yokire yamũririe anga Ngai akwĩrire ndũkanarĩe. Nganja cikĩingĩra. Mũndũ ũrĩa wahetwo authority akĩendia authority yake kũrĩ nyamũ ya thĩ. Rĩrĩa endirie authority yake kũrĩ nyamũ ya thĩ ĩgĩka atĩa? Ĩgĩkĩmũnyita mĩgwate, agĩka ũndũ ũrĩa ũtaiguaine na Ngai, nayo ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩgĩthira. No Ngai arogocwo, tondũ nĩkĩo Jesũ okire nĩgetha atuĩke wa gũcokereria. Bwana asifiwe. Ngai atũmbĩte tũtũre tũrĩ ngwatanĩro. Purpose ya Ngai yarĩ atũranie na mũndũ, na nĩkĩo gĩatũmaga Ngai acere mũgũnda-inĩ athiĩ akarore mũndũ matuĩke arata. Ngai aga create a forum ta makorĩa Ngai arĩ wa magegania. Ngai aga create forum we ya kũrĩkanagĩra nake nĩgetha agũcaragie. Na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩkĩo Paulo agĩtaraga andũ aya akĩmera na njĩra ĩngĩ, ameraga ti gũtinda mũgĩtĩĩa hau rĩu rĩtirĩ kũndũ rĩramũtua Ayahudi, no ũthamaki-inĩ rĩrĩ rĩtiramũtwara. Bwana asifiwe. Ũthamaki-inĩ ũratwarwo nĩ ũhoro wa kwĩrira mehia na gũcokerera Ngai na gũtũra na ũthingu, tondũ ũguo nĩguo Ngai atariĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũyũ, Ngai nĩ arandeithagia gũtaũkwo mũno nĩ ũhoro wa kĩbatithio kĩrĩa tũbatithanagia nakĩo. Hĩndĩ ĩrĩa tũrabundithia andũ gategithimo, tũmabundithagia tũkamera maĩ nĩ rũri rwa na igũrũ, rwa ũndũ ũrĩa wa na thĩiniĩ. It is an outward sign ya wĩtĩkio kana gũtherio kũrĩa tũtheragio na thĩiniĩ. No nĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa abatithie mehie? Tondũ rĩrĩ kũbatithio rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkua ũhoro-inĩ wa mehia, tũtigane namo, tũcoke tũriũkĩre ũhoro-inĩ wa kĩ? Ũhoro-inĩ wa ũthingu. No andũ arĩa metagwo marĩtwa marĩa mothe twĩtanaga maingĩ mũno na mathaka, nginya mangĩ thikũ ici mataragweteka nĩ ũrĩa maritũhĩte, twarĩkia gwĩkwo maũndũ macio mothe, tumaga kĩgongona-inĩ tũkaga tũrĩehia omo, tũkainũka tũrĩehia igũ, tũgathiĩ gũthũkia makĩria ma ũrĩa tũkũhanaga. Na nĩguo ngũragia andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, ũmũthĩ ũngĩkorwo wĩ murĩre rĩ, ũingĩre matatũ, tondũ mbura nĩ yuraga, ĩno no ume haha wĩ murĩre
ukinye ndendero ukore kwina riua na andu aria me ndendero ti oirire riu we wi muigu ungihaica ngari ri ni gukenio kenagia aria mahaica kana ni kurakaro marakaraga eni ugukimahehia akiriguo riu hana we kuma riria wabatithirio na niguo nie ngoretwo hana kuma riria ndabatithio tondu nie ndekirirwo ruri rwa na iguru no ndiatuikire transformed ndiagarurukire na ndiakorirwo kuguo riu nie hano ayahudi acio magimaraga na iguru no muturire wao wa kiroho wari ki ondumaini na rikoro Ngai atuiguira tha na giki nikio giatumaga andu metwo matiari akuo kana matiari akuo mari nja na ni matetwo mari kuraihu no tha cia Ngai nicio ciukaga igatureharehe igatucokia. Bwana asifiwe. Ngai araturirikania rucini rwa muthenya wa umuthi ati wendo uria munene muno kana matanya maria magoro muno ari namo ni ithue tutige gutuika athami kana wakibizi tutuike ene itura. Mwathani arogocwo na njira iria imwe tu ya gutuika ene itura ni kumenyana na Mwathani. Kiugo kia Ngai kiaririe uhoro wa migiko iria yekiritwo andu aria mari atene ni moi migiko iria ikagirwo na by the way ono muthi tukiri na mugiko very simple tuonaga muthenya baria iria ikagirwo ni borithi barabara ithe mutiameona ikoragwo na mithece hana homa iyo ni baria kana mahiga ta maria maigitwo haria ndendero aria mathiete njira ya ndendero tha ici ni murono ria kwina challenge nene tondu barabara ya guikuruka ni hinge kuma ha ndendero riu muroka mugeretie kwihiuria nigetha mucemanie inyuothe muhitukane tondu baria ni kugiria igiragia handu hathieke na ithui Mwathani araturirikania ati ni arenda kweheria migiko no muhaka tumwetikirie eherie migiko na kweheria mugiko ti undu muhuthu hariwe no kuri Ngai ni uhoro muhuthu muno tondu mugiko uyu wehera wa kureka kuhaniriria na Ngai uria muoranirwo nake nigetha uthie utuike mwene itura wigwatire uikarage kuo. Riria migiko yehera maundu mothe ni macenjagia. Riria migiko ya mehia yehera muturire-ini waku, riria migiko ya mehia yehera muturire-ini waku tucokaga thiini wa ngwataniro na Ngai. Ni kunyitana tunyitanaga na Ngai na ni wega kwinyitithania na Ngai toria wonaga iratathi riekirwo glue ungienda kurirutania ritingirutanika no muhaka rikiri atia ritaruke na ithuĩ rekei twinyitithanie na Ngai o ati ona twageria kugucio ni migiko eno ni tukuhota kurugama wega. Bwana asifiwe. Ni tukuhota gwi support wega tondu twihandite ihiga-ini riria rinene ria koine riria ritangienyenyeka. Mwathani arandeithagia uhoro uria tung'ang'anagira gutuika owners aindo cia guku thi uria twiriragiria kugia na maundu manene na maundu manene ni mega na ni magoro na ni murona nginya andu ni maroranaganira kamugunda ini muri makaganiriri ukona mundu ni arathimwo ni Ngai tani na ndathie ndagura kimugunda kinene na twaciaritwo turi anana ihe inyanya tondu tiganire ukora kigeire wathonge airetu matiragayaga na tuikaraga kieya kimwe kia 100 by 100 no we ona we murathime ndronda gutiga ki utindagi ukihatika na ti andu no ngihanda gitunguru wendie no ni oraga kuona kirathimo kiria Ngai akurathimete na kio ratinda ukihatika aya umaturagia igoti-ini atia ngani mekiri atia mugatura mugianaga ni undu wa tiri wa giciko na Ngai akurathimete agakuhe wa gicakuri. Bwana asifiwe. O tondu ni uraigua ati ni urenda gwika atia ni urenda kugaya na andu makamenana githi andu matiroragana umuthi wiki ino githi tutikoretwo tukiora andu maracinirwo nyumba ati ni undu wa mugunda iyo hwaini tutirae na mutumia uratunywo mugunda tondu bare ciao kana ariu anyina na muthuri marenda mamugae gikuyu-ini tuigaga ni guthambia na Ngai arogoco tondu twimire kou marenda mamugae na mundu agayanirio hamwe na ki na indo ciake ta makawe ukigaya ugayanirio na indo utaranirio na property tondu andu ni mendaga gwika atia ni mendaga kugaya na ni twiriragiria muno kugaya those properties na ti oru ko inherit no kiuria kiria kinene ni riri wa inherit ni uraramata tondu ona riu ri ithe gutikire na andu marakoma rungu rwa rori na ni mare na igai tondu ni maremirwo ni gwika atia
nä kå ramata må ndå agä kå nja kamå gå nda kaä ka ng'ima gakä iganä ra må rango wa thutha må huko wa thutha akainä ra ona gatirio kana nä kanina mä eri ä rä arä a må inagä ra gakå inä rwo matikå maigana agå kå matinagä ra akainä ra gothe gageka atä a no nä arä na åramati oratha nä arä na igai arä kia kå inä ra rä kamå gå nda kau akå njire å guo kä neana å kä remwo nä kå ramata rä no ngoro wä naguo niä ndinoiga andå matikendie no wendia å make sure nä wahå thä ra mbeca icio na njä ra ä rä a yagä rä ire wä ke ä gagå teithia kä ä gagå teithia rå cio tondå wega rä u ningä gå ikarä atä ri å inage thä na na twetereire o ng'aå ke ithuä twä ciana å kä ng'aå ka å guo tå tagå thikä te broka igakorwo ciå ire kå u rä u å horo nä rä rä karä a wakå njire tondå nä waremirwo nä kå ramata rä å tigå heirwo wä ra wa gå tua thara wandä kwo wä ra wa gå tua thara kana wa kå hata ciugå cia ng'ombe kana wandä kwo wä ra wa kå hå ra nguo kå u gå tigatuä ka gwaku hä ndä tondå nä waneanire å ramati waku nä waremirwo rå gai rwaku nä waremirwo nä kå ramata koguo twä na å horo wa kå gaya na å horo wa kå ramata bwana asifiwe ithuä nä tå tuä two aramati a å thamaki å rä a twä tä two thä inä waguo no nä tå raå ramata kiugo kä a Ngai thä inä wa marũa ma Petro ma kerä må rango wa kerä na må hari wa 10 ugaga atä kwä hä ndä twarä rå rä rä gå tarä no rä u nä tå tuä kä te rå rä rä kå rä nä tondå wa kä wa mwathani Jesu na arä korwo wetä kä ra gå tuä ka rå rä rä kå rä thä inä wa mwaka wa 2023 na arä korwo wetä kä ra rä u å må thä kuma å må thä å tige gå tuä ka mkibizi å tuä ke mwene itå ra stop being an alien become a citizen na citizenship nä kä ndå kä a goro na nä kä ndå kä ega kä menyagä rä rwo na nä wagä rä irwo nä gå kä menyerera ngå ririkanagia andå a gä thomo gä a gä thå ngå å rä a Miguna arehete thä na aiguä te atä we ti citizen yakä rä rä a arokire Kenya rä nä må ramå iguire å rä a arararamire ko ndarä citizen nä angä araramire tondå ena authority ya gå tuä ka a citizen na ithuä tå rä citizens cio thamaki wa Ngai rekei tå rarame tå rä thä inä wa thamaki å yå bwana asifiwe na tå gwatä rie na tå ramate na tå tige kå rekereria we are no longer aliens ithuä tå rä ene itå ra tiga gwetagä rä ra å ikare nginya mä rango ĩkahingwo å geragie kwambararia maniå rå reka nä å kå huihia må nungo wa kå rä a tondå nä gä aitire na ndumo tondå nä warekereirie Ngai arotå iguä ra tha tå kä ambä rä ria mwaka å yå wä re ngoro yakwa ndikwenda gå tuä ka må hoi hä ndä ĩngĩ no nä ngwenda gå tuä ka mwene itå ra gå tirä kä ndå kä å ru ta må hoi karuo kau nä kaingä må no å guo må ndå aiguaga ruo rwa gå korwo e må hoi må ndå å tarä kä ndå gä ake nä må ritå hä re må no nä må tå rä re na tondå Ngai nä atå kinyä tie haha gatå tua ene itå ra tarekei tå kinye kuo na tå ikare å rä a atumia maikaraga makinya kå ndå å iguage akiuga nä gwake na nginya athuri magä tä kä ra nä gwitå magä tå tigä ra rä u koguo na wathiä wa må kora ta å rä a wakwa kwä raga gå kå gå tirä mwene onake arenda gå thondeka rä u ene må geni ti mwene itå ra athuri tuä kai ene matå ra wakorwo kå ugage gå kå nä gwakwa na nyina wa Kamau ndarä kuo no gå kå nä gwa rekei no ti nyina wa Kamau å yå no agä tuä ke we rekei twä gwatä re kä itå ra rä rä na kä rä a gä kå giria tuone itå ra no mä gä ko ya mehia Ngai arotå iguä ra tha nä getha tå igue nä tå kwenda gå shake off å kä ra tu wä thukathuke wä rivarive rå kå ngå nä getha å tonye itå ra-inä na å tuä ke wakuo na å gä e na identity å gä e na that citizenship na warä kia kå gä a nayo rä å mä menyerere tondå nä iyagwo Adamu arä na citizenship må gå nda-inä no hä ndä ä rä a caitani okire citizenship ä gä thiä naå agä tigwo atarä kä ndå don't let go tå hoe Ngai nä getha tå cenjie mwaka å yå tå tuä ke ene itå ra na tå rä gitä re na tå rä ramate ä kä ra kä rä a gä othe å kwenda gwä kä ra kamera iria ciothe å kwenda gwä kä ra nä getha å menyage mwena å rä a thå ä rokä ra githä tå tikä gemetie mä ciä itå må no na CCTV cameras tå tikä reke twä kä re CCTV cia kä roho nä getha wacå thä rä ria mwena å rä a å kona ä rä a nä thå ä rokä ra mwena å rä a
ĩrĩa nĩ ngĩrokĩra mwena ũrĩa nĩgetha ũkahota kwĩhũga. Ngai arotũiguĩra tha na atũteithie nĩgetha tũtige gũtuĩka ahoi, tũtuĩke ene itũũra. Ta mũrie rĩngĩ, we wĩ mũhoi kana wĩ mwene itũũra, wĩ na rũgai kana mũndũ erirĩrie gũtuĩka kĩ? Mũndũ erirĩrie gũtuĩka mwene itũũra, tondũ kĩhĩ kĩa mwene mũciĩ nĩkĩo kĩgayaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũrũgame nĩgetha tũhoere mũhothi wa kũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, ona nĩ tondũ nĩ watwarĩra na kiugo gĩaku Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ nĩ watũririkania atĩ rĩu tũtirĩ ageni na tũtirĩ athami, no atĩ twĩgwatĩre Mwathani tondũ ithuĩ tũrene itũũra. Kiugo gĩkĩ Ngai Ithe witũ kĩrogĩa na handũ thĩinĩ witũ nĩgetha ũtũteithie Mwathani kwĩgwatĩra na kũramata Mwathani ũtungata ũrĩa ũtũhete, nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũrathima. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Ithe witũ wa igũrũ, na ici Mwathani ciheanirwo nĩ ndungata ciaku, nĩ imwe cia iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio. Twaciheana nĩgetha irute wĩra waku ta ũrĩa wendete, kuma biacara iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio, mawĩra ma kwandĩkwo, ona mĩgũnda-inĩ itũ Mwathani na kũrĩa kũngĩ ũtũrathimĩte twĩonagĩra ũteithio kuo. Ciũkio cirathimĩra nĩgetha ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai wa kũmemerekia ngumo yaku gũkuhĩ na kũraya, nĩgetha Ngai Ithe witũ wega waku ũkinyĩre andũ aku. Rĩu Mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana o mũndũ na ibataro rĩake Mwathani, tweneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtũhingĩrie kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Ũrotuongerera nyingĩ Mwathani citũ cia gwĩteithio na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa ũtungata waku Mwathani. Gĩtĩkĩra gũtũrathima rĩu no thiĩ na mbere gũtwĩka wega mwaka ũyũ mwerũ wa 2023. Tuteithie Mwathani kwĩgwatĩra, tuteithie Mwathani gũgũtungatĩra na gũkwĩhoka maũndũ-inĩ maitũ mothe, tondũ ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. O rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ, amen. Mĩgũnda tũkahanda mbeũ, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, ũrĩa tũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Tondũ matirĩ kuo, karatathi namba 77 tũthiĩ na mbere na service ya gĩathĩ. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ na mwenda kĩendero na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra, kĩmwenda gũthiĩ na mĩthiĩre njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno, kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Rekei tumbũre hamwe. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhetagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha,
tuiguire tha tukire maundu macio mothe mathirite ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo muruguo na witikire gutuma ati gwata hindi ino tugutungatagire na tugukenagie na mithiire ingi mieru nigetha ritwa riaku ritio na rikumio ni undu wa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe ri ithe witu wa iguru na wera weranire ni undu wa tha ciake nyingi ati andu othe mariheraga mehia mao nama na aria merekera kuri mamwihokete nama ni megukirwo mehia mao aromuiguira tha aromukirira aromwehereria mehia manyu mothe aromumiriria na aromwe hinya wa maundu mothe mega na aromukinyia muoyo-ini uria utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tathikiriria iciugo cia kuhorerania iria muhonokia witu Kristo erite aria othe mekwerekera kuri we nama na ti theru ukani kuri ni inyuothe anogu na inyuo mutitikite mirigo miritu na ni ngumuhurukia oria igoro cianyu na iguru ni tugathei Ngai mwathani witu ti theru mwathani ithe witu uria mutheru mwene hinya wothe ningi we Ngai wa tene na tene ni kwagiriire muno na ni wega na ningi ni wira witu ati tukugathage hindi ciothe na kundu guothe ni undu ucio ithue hamwe na araika aria nene na gikundi giothe kia iguru ni tugukugoca na tugakumia ritwa riaku riegama tugikugocaga hingo ciothe tukiugaga mutheru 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 mwathani Ngai munene wa ita iguru na thi ni kuyurite unene waku urogocwe mwathani we iguru muno. Page 81 tutingieta gukwiriria metha-ini yaku we mwathani wirwo ni tha tukihoka maundu maitu magiriire no makiria tukihoka tha ciaku nyingi itangigereka ona ithue tutiagua kwetu enyu muhuro wa metha yaku no we niwe mwathani witu we mutugo waku kuna ni kuiguanira tha ni undu ucio itikira gutuma we mwathani wirwo ni wega turie mwiri wa muruguo mwende Jesu Kristo na tunyue thakame yake otoria kungiagirira nigetha mĩĩrĩ itu ihitio ni mehia itherio ni mwiri wake na ningi maroho maitu mathambio ni thakame yake ina bata muno ona ningi tumaitu tukore thiini wake mĩĩrĩ na mĩĩrĩ ona atũre thiini wothe. Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru weranire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akwĩre mũtĩrie igũrũ nĩgetha atuĩke mũthũngũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe we mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthiku na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe na oigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha twagũthaitha mũno twenyihĩtie ũtũire na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrire ciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya matũrĩkie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ĩrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai ũrenyũranga ũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ndio toguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũheo mehia mao ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩũikarie muoyo waku na ngoro yaku na nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩũheanĩtwo nĩ ũndũ waku ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia mũgathaga.
tũririkanĩre ihoya rĩa mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Tũrũgame na igũrũ, page 84, kũgocwo twĩ hamwe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra athanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene. We Mwathani Ngai, mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe. We Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ wa Ngai ithe witũ. Rwĩmbo rwa kuuma nĩ 273 na cicio ngũrũ 216, 273 icio njerũ na 216 icio ngũrũ, andũ a mũthamaki.